Barabara ya Juja Farm ni yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami thutha wa aikari a matũra marĩa twĩkanĩirie gũkaya mwaka thutha wongĩ nĩ ũndũ wa gũthũka kwayo. Matũra ma Athi, Kalimoni, Salama na Masto mahũthĩraga barabara ya Juja Farm, na kũringana na aikari a matũra maya, nduthi na ngari cioyaga ihinda iraya ingĩkaumĩria andũ, na rũkũngũ rũrĩa rũkoretwo rũrĩ barabara-inĩ ĩno nĩ rũingĩ ũũ atĩ mũndũ angĩkaumĩra akoragwo aihũrĩte rũkũngũ. Atumia gũthi kũheo ciana haha Kalimoni matũrĩte mahereirwo ciana barabara nĩ ũndũ wa baithikiri na nduthi iria ciratũkuaga tene gũkorwo ina thĩna. Ngari nacio wathi gwĩta mũndũ agũteithie akarega nĩ ũndũ wa marima marĩa maratũraga barabara ĩno. Rũkũngũ naruo andũ aingĩ nĩ marwarĩire asima barabara-inĩ ĩno. No mũrurumo wa iragita ici ikĩruta wĩra wa gũthondeka barabara ĩno na gwĩkĩra rami nĩ ihete aikari na ahũthĩri a barabara ĩno mwĩhoko atĩ macini ici itikweherio barabara-inĩ ĩno nginya irĩkie wĩra wacio, kuona rĩrĩ ti rĩa mbere barabara ĩno kwambĩrĩria gũthondekwo ĩgacoka ĩgatiganĩrio. Nĩ tũkoretwo tũkĩrĩa thĩna na ruo rũnene mũno, na rĩu nĩ tũrona kĩrĩro kĩa mũikari wa Juja Farm nĩ kĩiguĩkĩte nĩ thirikari ya Jubilee. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 31 ĩtanyĩtwo kũnyitithania gĩcigo kĩa Juja na barabara nene ya Garissa mwena wa Thika. Na hii barabara tayari tumeweka ifanywe survey yake kutoka Juja Farm iingiane mpaka Gatondo, na ndio iungane na hiyo ya Gatondo iingiane pamoja iende mpaka flyover. Watu wa Juja sasa, mtu akiwa anaenda Nakuru Rift Valley hakuna tena mzunguko ule, ni kupitia katikati na watu wamefika. Nĩnjũĩ bara ĩno kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcenjia thura ya gũkũ gwitũ Juja Farm. Wa mbere nĩnjũĩ biacara rĩu nĩ ikũgacĩra, arĩa marĩmaga rĩu matigathĩnĩka rĩngĩ nĩ irio cia gũthũkĩra mĩgũnda, na arĩa magũrĩte ploti, tondũ andũ nĩ aingĩ mũno magũrĩte ploti matũrĩte metereire rami getha moke make, ngamenya rĩu nĩ magũka gwaka, kuo nĩ itũra rĩgũkũra na njĩra nene mũno. Barabara ĩno ĩrakwo rungu rwa mũbango wa thirikari nene kũgerera rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra rwa Kera, na ĩtanyĩtwo kũrĩka mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2022. Wa Jerometa, Inooro TV.